Thutha wa matereba a thabarĩ ndaya gũtabania mũgomo makĩenda bũrũri wa Uganda kwaga kũmathing'ĩrĩria mathimwo COVID-19 kĩa hinya rĩrĩa maraingĩra bũrũri-inĩ ũcio, kĩrĩro kĩao rĩu nĩkĩiguĩtwo thutha wa bũrũri ũyũ kũrũgamia kwa ihinda watho wa kĩhinya wa gũthimwo COVID-19 ũkĩingĩra Uganda. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ wa Uganda yugĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩrũgamĩtio kwa ihinda mũhaka-inĩ wa Maraba na Busia mbere ya mũcemanio gatagatĩ ka ministers a Afrika ya irathĩro. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrekererio rĩrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩratũmĩte ataramu 15 a laboratory mwena wa Maraba kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo ho na gũcũngĩrĩria mũthayanĩrĩro mũnene wa marori. Ndereba ũmwe nĩoragĩtwo nĩ aruna ake thutha wake kwenda kũmarũga raini-inĩ ĩrĩa maretereire kwa ihinda iraya handũ ha gweterera ihinda rĩake rĩkinyĩrĩrwo nĩguo ahĩtũke. Matereba aya makoretwo magĩtabania mũgomo kwa makĩria ma thikũ 5 hĩtũku igũrũ rĩgiĩ watho wa gũthimwo COVID-19 kĩa hinya na kũrutithio ciringi 3,600 thengia wa gũkorwo marĩ na maratathi ma kuonania nĩ mathecetwo njanjo na matirĩ na COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.